Thina wa ng'aragu uthiĩte na mbere kwatĩrĩria Kenya kũndũ gũtiganĩte. Na thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni nĩkĩo kĩatĩrĩrĩkĩte makĩria. Andũ makĩria ma 55,000 marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Na thutha wa ceceni ya Inooro TV kumũrĩka thĩna wa aikari, andũ kĩũmbe nĩ manjĩrĩirie gũtwara irio Kieni. Ũmwe wao arĩ mwonjoria Thuo wa Mathenge, ũrĩa ũrĩtie Kenya kwĩrutĩra na gũteithĩrĩria aikari a Kieni arĩ Kĩawara wadi-inĩ ya mũgũnda. Riũa ũrĩa rĩhanire, ngona riũa rĩrĩ nĩ rĩnene mũno. Ndiroria mwathani wakwa tondũ nĩwe ũheaga, ona nowe ũrahete hĩndĩ ĩyo tũrekaga campaign, ona no ndĩramaheaga. Ndiroria mwathani ahe hinya wa gũka kũrĩo na nĩgetha ahote kũmarehera kĩndũ gĩa kũrĩa ona mũthenya ũmwe, ona ndĩmahe mwĩhoko ũhoro wa rũciũ. Gũkĩrĩ ũguo, aikari arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũyũ maugĩte wĩna ũguni mũnene, no makĩendekithia kĩhonia gĩa gũtũra nĩguo matigage gweterera ũteithio. Mai gũkũ mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ na rĩu ona mũngĩhoya mai no mwage ma kũheo, tondũ andũ marataha gũkũ na bunda, ĩyo ũtana ciringi kĩbaũ gĩa ithano gĩa kũgũra bunda, rĩu tũgwĩka atĩa? Ũrathiĩ kũu rũĩ rũu ũgathiĩ gũtua mathabai, nĩ mworoka gũtherũkĩria mwana, matirĩ rĩngĩ nginya cumbe, ona ũrĩa wakombete nĩ ũrathirire, ũgatherũkĩria ciana materere mau kana mathabai mau, agakua agathiĩ namo cukuru. Agĩkuua mwana ũcio agakua nginya we. Maugĩte ona thutha wa kũheo fertilizer nĩ thirikari, marĩ ona thĩna kuona gũtiraura, na makendekithia wakairia kurĩte mbura ĩgũkũria irio na magethe, thirikari ĩmakinyĩrie ũteithio wa irio. Irarĩrĩra nyina akanjia kũrĩra nake tondũ akũhe mwana kĩ, mwana akarĩra, nyina akarĩra, baba wao akona tangĩoya mũkanda akeite tondũ nĩagire kĩndũ gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũhe bamĩrĩ yake. Koguo nĩ tũroria atongoria othe kuma President William Ruto, Deputy President Rigathi Gachagua, Governor Kahiga, mambe marore ũhoro wa kĩndũ gĩa kũrĩo nĩ andũ aya. Waciarire thabibũ cia gĩthaka, ona thabibũ ona tũngĩoya fertilizer ya raithi tũcoke tũite mũgũnda, gũtarĩ mbura rĩ, ũrĩciaro maciaro ma gĩthaka tondũ kuma kũ, maciaro mekuma kũ gũtarĩ mbura. Thengia ya ũguo, gũkĩendekithio atĩ honge cia kũhũrana na ng'aragu itongorio nĩ andũ maumĩte matũra marĩa marĩ na thĩna wa ng'aragu nĩguo magetha ihonia igũteithia matũra mao. Maĩ nĩmo mena thĩna mũno, tũtirĩ igũta nĩ twĩrĩmagĩra. Gũkũ atongoria makĩũrio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria aikari, thirikari nĩ yanjĩtie kũheana ũteithio wa irio gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene. Wĩkue njamba.